Haya, mwiroreri wa Muthingi TV, karibuni sana. Ni weekend yenge ithwe nawe turaikoro tugitungana. It's been a minute but we are back. Negatha cito karibuni sana. Hani hatuko tukiariria maundu maige megie roriri na makiria matwigi ithwe turi airetu. Negatha cito nyigikunyitwo geni getika kairetu kama thako that sports girl mudogeto wa boy wa jao. Karibu sana thini wa Muthingi TV na niĩ ngetwo Bill Hanya guthie no ririkane no uthie na mbere na gukorwo giturumirira nenda-ini cito ciothe cikinyaniria Muthingi TV mwena wa YouTube, Facebook, Twitter, TikTok, everywhere tuko tu Muthingi TV. All right. Hi. How was your week? My week has been well. It has been fantastic. I can't complain. I thank the Lord. How have you been? I've been okay, mentally, physically. Negai Spiritually negai ndiraigwa ndi mundu mukinyaniru no ne gukwagirire no andu maikara ugo mundu ikare mukenu ugo gaikara ugo kamenya ngai ari ogitiine iyo na maundu mothe magire na kara ugo waririkana undu uga smile hanini ugo ukamenya ndio kuo maisha no marathie na mbere muthenya wa muthire he video ndionie TikTok na nigucie ni ndako ni wakoro na ni ukoretwo okay ni ukoretwo wanjira horo ucio umuthe ndenda twariririe horo difference ya dad na thoguo na thoguo wewe nao nie ndimwitaga dad no kuringana na uria ira explain wori ndina thoguo ni jaudie kana jaudie mweta thoguo ndari thoguo-ini na bado ndari haha kiria riu ndikahena ritwa ri haha kiria-ini ti thoguo na ti dad thoguo no thoguo reke twambie na thoguo ni uri kugira andu mataukwo according na uria video ira explain kana according to my own uria video ira explain titakuguruka titatia so arauga ati dad dad nona video citwonaga TikTok mundu magi chill na baba wao mugathia ati nginya out ukahug baba wanyu ukamupeck on the cheek agire na thoguo ucio ti dad agire na thoguo gacoka kauga thoguo ri aragutigira kirumia rio barabura akinyua rungi Ati guthi gutwira mburi kambe ni araiciria ni mwana uri kwa guthi kurumia ngiri na thoguo but I feel modern dads especially ukirora horo wigi modern dads na present dads you can tell the difference between parenting ya millennials na parenting ya Gen Z because Gen Z is in as much as ni marakirwo matiri na fad matifundithitio hadafuri I feel like parenting ya Gen Z it's very clear, it's very intentional like adwaya ari in as much as aigematire da uko makihikania kana ke but they are very present millennial marone yotari yai actually on head turahambite ngari nawe tukapatana na mzae arari na kana gake akanyitete uguo gagacunga and the mother was not around you see that's a very intentional parent ati ndiraigwa nginya oru guthi na mwana nginya mwana anatoka tao si ndio mwana nginya insecure do you know kwena ciari millennials ona thaici maigira nyumba ni kuma mwana ucio ni kuma na mwana kuma umaga kana rimwe agathie toro because they can't have a conversation and it's so sad because okoraga atirere they blame us for so many things but how we expected them to treat us it's not the name ni dirikanaga de mwana ri I will ni ndakomaga muno coaching because baba itu maigira gotuko not okay tio tuko muno but nona matha ma muthuri tukuhe mwana thaigire-inde hau tha ithatu baba actually ndari akiria hau which I thank the Lord unless I have seen unless there's an event and he has to be there ndari akiria matha mao which is a good thing for us I demwana ne dirikanaga I used to sleep a lot gete-ini tondu nona riu tuheirwo irio tonona gicagi of course murire hakuhe thaa imwe anga 6:30 niguo muraria supper tari cukuru so the moment twarikia kuria ni nona ndirio munini so of course ni go fall asleep ni ndarega muno guthi gukoma uriri-ini because I had to wait for my father no nginya ngiokire nguwe andu ari uriri na ikare hau that's iyo ni yari routine itu akiuma aumira wira
oke ajoe gĩtĩ-inĩ andware ũrĩrĩ-inĩ wakwa ahumbĩre na ikare hau akae na mimi nginya nona rĩu tondũ nĩ anjoya of course nĩ ndaigua so of course nĩ andwara ũrĩrĩ he'll have to wait for me to warm the bed nigetha nginya njĩke atĩ nigetha rĩu nginya nigetha ona tiga kũhumbĩra tondũ of course nĩ anjigĩrĩra ũrĩrĩ nĩ akĩhumbĩra tondũ nĩ no macuka me nĩ mahehu already ndũhotiuma na mũndũ so no nginya nuo mũrĩrĩ nigetha rĩu nginya toro ũke. I think that's the best memories I have with my father, de mwana munini. And I feel like he was present. What's the fondest memory you have of him? The way he has always been rooting for me and always been there for me. Like muthuri ucio ni ukumuhurira hajui where he'll start about anything. Etondo because you know mundu onake akiri ona ciana ingi thutha. Na mwana nĩ owe arakirora igũrũ but he always makes time egũkũcheka agũcheck in kũrora nĩkĩ ũtarĩ okorwo ndũĩ na kĩndũ angĩkorwo nĩ akũhota thaa icio ndakwĩka atĩ ndagũkũima no okorwo ndarĩ nĩ agũkwĩra atĩrĩrĩ eterera thikũ ng'ana I'll come through and he'll always come through. I feel like him just being present and pushing me, I think that's the best thing that is happening for me, as in especially ũguo njigana na nginya mũciari gũkwĩra handũ hana ndũkagerio wĩko handũ hana ũngĩenda gwĩko I just feel like that's enough for me. Good for you. Well, unfortunately for me I can't say the same. Nati ati ndirauga na ũru kana kĩ. Well, yes, I have my dad, no ndingikiuga atĩ I've had a very ate njuge ndĩna fondest memories kana kĩ. Not ate I have several warm ones. Hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ mũnini nĩ ndirikana rĩu nĩ ndakĩrĩ the last born nĩ anguaga bibi ndege nĩ warĩ last born uga nĩ niĩ last born ndirakiuga hĩndĩ ĩyo ndĩ mwana ona thaa ici ũrĩa ũkĩrĩa ati title ndĩcenjetie at the end of the day no nĩ anguaga bibi ndege tugathiĩ kũrĩa arenda gũthiĩ akandwĩra matunda ndũrakĩona matunda maya magĩkũraga gĩcagi kana maembe kana kĩ and that was pretty awesome to me. Looking back thaa ici nĩ nyona atĩrĩrĩ that was nice na ingĩ ngoragwo nayo rĩ he hĩndĩ ndarĩ mũrwaru and I think I told you about it tira he hĩndĩ ndarĩ mũrwaru and my mom had to work rĩu nona nĩwe ndatigirwo nake na akĩrwo kũmũtwara thibitarĩ no make sure nĩ athiĩ kĩ cukuru so he took me to the hospital na akĩnjokia cukuru nginya njoragia atĩrĩrĩ wĩna mani ũrenda gũcoka katũ-inũke ũgakome nĩ nyonaga no anjĩciragia but maybe in better circumstances I would want him I would want a better version of him mũndũ better mũndũ intentional I would give him a second chance ingĩrwo atĩ rĩu nĩ egũka kĩndũ kĩega because at the end of the day he's my dad and there's nothing I can do to change that. True. I feel like rĩrĩ oguo ndakwĩra ũhoro wĩgiĩ intentional parenting rĩ millennial parents they avoid a lot kuga nĩ makwendete because nĩ ndirikanaga ndaingĩra high school rĩ me I think probably that's the last time I think my father told me that ekũnjĩra na kanua gake nĩ nyendete me I think that was the last time ici onyonagia na ciĩko no kũnjĩra atĩ we nĩ ngwendete but ndaingĩra high school nona ndathiĩ boarding for the first time me and him tũtirĩ kĩrĩa we are not that we are not in the same place the whole time nginya ngĩrigwo kaigwa nginya mbindire ndũgame ndĩmũrie tondũ twaragitha thimũ rĩ nginya mbindire nginya nyambe njori mamu witũ atĩrĩrĩ to mamu witũ no ani admitire cukuru sawa like few sawa yani because nginya I remember his words anjĩrire atĩrĩrĩ mam mimi unaita mam because njĩtĩtwo mamu wao mam wathiĩ kũu rĩ umenye ti kũndũ ũngĩrirĩria gũtũra no ũthiĩ ũthome na hinya indwe nĩ kiuga ngĩrigwo mũthuri ũyũ father of the year mũthuri ũyũ karĩ kĩngĩ but all through I feel like I don't know if there's anything that can change harĩa tũkinyĩte you know but I feel that ni akuonagia na ciĩko I feel that is still love I feel it's enough kuna watu wengine
matingĩrũgama mauge atĩ nginya nĩ monagio wendo na ciĩko. Yeah, true. No, I feel like no narere o ria twiragwo words of affirmation. I feel like it's more wo hindi ciothe ukira mundu no ni gwendete no ni gwendete. Yeah, keep on reminding people that in as much as no mona ciĩko ri I may feel like ureka ciĩko cio just because you're my father. It's just because you don't want to embarrasswo. I feel like most of the time we should tell people how we feel about them. Talk of that, ona nie baba witũ ndarĩ anjĩra atĩ nĩ anyendete rĩu no rĩrĩa yakĩgereire handũ agakiringa 1 2 3 nĩ egũka na njĩre ũguo. But on normal days ndagũkwĩra ũndũ no wamwĩra gwĩkĩre ũndũ rĩ nĩ egwĩka. Hey, but I don't know what is wrong with African parents. Tara unyonaga some kids kana some girls muno ke hudire girls because those are the people who are so close with their fathers. Ukona mundu ni mathire na baba wao ni mathakire tondu na mwiritu ngi TikTok atigite badge yake ya wira baba wao no ramurehera akori baba wa atiriri yani ndungindehera na sai baba akamuria ngurehere badge ngurehere sai o nie mbeca ciakwa nie ndariha ndekira ngari yakwa maguta ngurehere badge na no uretia cia sai ndironete ungi nake TikTok ni athungu baba wararirite because the girl wants to move out and the dad doesn't want already ni ambiria go fill the void ya rumaisha magukorwo atia na muiritu wake the favorite ni ala move out makarira ma and I was like in another life then there is us I want such a dad then there is us torero niwe miaka ona matikwiraga matuma mamu wanyu ndwira wa boy miaka ne kinyire ya guthama but all in all na nĩ ngwĩrĩte ũguo rĩ I find aciari aitũ rĩmwe me very disrespectful. Very disrespectful. Ũrandũmĩra mamu witũ nĩkĩ ati no ũnjikarie thĩ ũnjĩre atĩrĩrĩ you are also my parent. Harĩa twanakinya rĩ iraga rĩmwe ta mekaga atĩrĩrĩ no na maũndũ moru mangĩhanĩka mwana twĩkaga wa mami no maũndũ mega makĩhanĩka mwana twĩka wa baba. Do you see? Okay, go ahead. A very good example. Why toka cukuru ri? No muno wa woka nginya kugira fairo. Well, for me it's different. Tiga kunjuria aria from your own perspective. Okay. Ũngĩhetũkire mũno cukuru ri no na nginya nenda gutinda na fairo yaku nenda nginya guthie gukugurira iheo. But the moment wahitia cukuru I remember I can go a very good example day primary ni I've never been a morning person ni struggle to be a morning person ni ri ngigicererwo mwalimu ri akiuga rajokia ndari 6 akiuga rajokia 5 aya nake jokia 5 ni gucererwo ugoda kite thaa cigana na ndakinyire na ciana cia nathari Saidatu igere na nuthu mundu 6 na hindi ari wenzangu makinyire thaa imwe mekite remedio ikarika uri ndatwarwo ngitwarwo fae nie ndo nofu kunona twaretwo fae thoni o mundu othe rauga kaino ure ndimwa class kamerudishwa ngirwa atiriri oko ndigwitikira gucoka fae ri nigetha nyambie edit ngire muciari baba tondu haria rutaga wira ri ni hakuhi na cukuru ngimugira akijira we ndaradwara we ndakuhotore uremi ngirongire mamu witũ githi kwi mamu witũ akijira nake afu handu ndirathie ri ni almost like a kilometer mamu witũ nake akijira coka gwi thoguo no akimwita thoguo ngoikanirio coka gwi thoguo uthio mwira ngutware cukuru thoguo akijira coka kwi mami wanyu ni ndirathie kidwara kwekeria akidwara na riu ringi ngicoka kwi mamu witũ mamu witũ niwe wandwarire cukuru no rĩrĩa results cirauma rĩ niwe na fairo onako ni urariha bithi ri ai kundwara cukuru maguthi kuga ndigũcererwo ringi sasa kuchelewa ni kitu ya kupigia mtu kwa you're becoming naughty deal with your mother agicoka akiuga atiriri okira thinacara okira kana 5 aracuka na nie reke ngwire I saw very clear ndari na muturire muritu muno okira thinacara kai ati thinacara kana nginya 5 no sawa uragithithe mwe ukagirire gukinya cukuru by them karia cukuru itu yari ti haraihu
uma 6 kwaria ma no na njokirite 6:30 njokirite 6:30 by 7 ndi kirathi ai uri nyua cai ri ni ndinyua cai kiroko sorry yeah I don't take tea I don't take tea in the morning ninyua by actually by the I take my breakfast at 10 me too I always have a problem nyona ginya ta ngurwara ginya ni undu wa ngari distance iyo and I also envy people who ati mundu ni arokira kiroko gwa kahiyohia irio akaria ni ndihota hari andu ginya moga matingiuma nyumba matanyuite ginya cai ni ndingihota ni rucini ru njura njukire ndiharirie yakinya thaa 4 riu niguo kwambi kuhariria cai kwambia kuhuta riu ri niguo kwira baba itu ri agicuka riri uguo Mashukaga nake ashukaga nani ngai maginya angeiguire 4:30 na ati handu arathie ni 4:30 uguo ni kugurumuka agurumukaga nani ndakagukirwo ugaikara hau themani ugastruggle na kiria na to ati ndongeka no tindeo nginya haria kurethera gukiro thie cukuru rimwe nginya urathie cukuru wakora gutie kurahingirwo mirango riu wasafire from gukira 5:30 kuma 6 nginya 8 tamaka na ndarada kumenya kana ni ukomire toro afu ndimenya nikitwe itire na nigoragwo na thina na mwarimu ucio na haria tugacemaniria no ngamwira my science teacher nona ira tathiri akiria ria igeranio iti 1 mpaka 50 science atura tukofie ma TABCD wandike ciuria na question and answer hede mani umenye we itire ni hairo composition wina insha wena mathafu tutagaga wena githongo anga English idi okofia ngako hari undu mona ide uraia wa mathafu to ni twaringagiririo mathafu yake ndia ni kuringiririo to ni kuringiririo nginya mwarimu wa mathafu ni okire double lesson for what thaisio somera mathafu kutia utarambia ona ni na mathaa ona ni na ni bia ireko ni mathafu na ndamba kurigwa ciriri mwarimu nginya njiraga aya Wamboi kujia ka 58 kako mani dia ai ni mako if there's an option of kwaga gwika mathafu me I would go for it. I also feel ona tukiaragia horo wa kiria ri wa athuri ri mwarimu wanyu wa mathafu ari muthuri ni witu ari muthuri onake and I used to find it humiliating ni aramenya fiu ndumenyaga endo nyitaga mathafu wega ta andu ari angi no ni we arenda thie haria mbere wicambithie umire uthi ugacoka mani uga calculate anga andu anga pae chart anga ikiri anga atia tweitire he umuthi na skiria na uradirikania tweitire twina mwarimu etagwo Mr. O ndikiririkana ritwa riake because hakuwa meka shule sana oka cukuru ri agituhe agitwikithia ithabu kiria tugika kigerio kia mbere anahim kia mathabu bobore kuma namba 1 ri nginya 10 ri he kindu anyitete atiri riu twaragwo atiriri oko ni gwita question 1 ugoka hau mbere ma ugatandikwo question 2 taguo question 3 taguo question ugo nginya haria uri he wina right ya mbere wamionire ku right ya mbere namba 10 reke ngwire ndahurio kiuria kia mbere gia keri gia gatatu gia kana afu menya arahura thutha agikinya gia gatano ni ndaumite gukira baba itu ai ndari muthiu ngira baba itu mwarimu anda kunjuraga ai agukinina honest nyita mathafu afu jue ulikuwa unapigwa akwa ni question 1 ukahurwo 1 question 2 1 2 na ni thutha question 3 we ndugukua alafu funny thing ndimenya ni ati agwathire anga no ni ndagwite ma aya ngikuma question 1 kinya 10 hati nginya uri origagia ndagwite kuma havani kinya 10 nginya kiuria kia kinya ile no tweragwo twandikete ukaheo afigo kero andike maritwa mani ndiagite he nie kinya namba 5 ndagirite baba itu afu the good thing ni ati skuli ndathomire primary ri yari anko witu ru baba itu tutiagika twamachire 1 on 1 ona ukorwo go confront mwarimu ni we twathire hau akiro urahurira mwana ki ndakahutio mwarimu ucio amenera hau reke ngwire we anyonaga gwa kanjira haya mtoto
kwa mwenye shule. Mtoto mwenye shule. Umeanguka namba gani? Umeelewa? Mama alimucia thuire. Na ukimugereire muciari. Riu arakihura kama ni ukihurwo thutha mana we muiritu. Urugamage. Wow. Tutanamba kuma hau ha cukuru ri and everything ri. Do you feel like ithuothe tutiumbeirwo guthoma itiguo kuri mundu nyitaga githomo biu na kuri mundu utanyitaga. Do you feel like andu aya matanyitaga githomo ni makoragwo me very much humiliated muno o muthenya na mundu ucio no araroka cukuru o muthenya? And funny thing, nona andu acio matari academic bookworms. You see the people who are not bookworms, they are doing so well in life. Yeah, very well in life. Die kane toko ti. Our number one to primary, looking him back then, na right now, I would prefer him back then, not Thaishi. Why? Because right now I don't feel like he's in a space where he used to be. Do you know modosho abirigo kutuika na man to class 4? Makuma class 4 guthie ginya 80 magotire mundu ungi wetagwo na bemwe andu othe ni moi na bemwe agugitara na bemwe jana fulani ko jari jana mweru ta bomb no wamenyagwo no na bemwe. But looking at him right now, the way people expected him to turn out, because he had very good grades at the nationals. He was the first person with the nationals at the national school at the Kakodhi Jega. Then later on in life, then what went wrong? I always feel like ndio gomiuga atia, but all in all ona mwendage ka mutiende life is one fair tondu arere mundu tocio athomaga akirona na venye uko number 1 you are going to go very fine in life. Afu the funny thing tona tugicagura mashukuru mathire in life ni gutuika na mbeyo emwe tu tugithie gucagura mashukuru ri na ndimenya ni kiarimu. Sometimes teachers are not good people, because none of them iko tena matathi mare moera gwo mucagure cukuru. You know sisi ayage kumana ba aria twagioka kumana ba ithano ucoka thutha ri all of us twerwo tucagure cukuru iria cikiria area yo wandirikanio na ithu tugicagura cukuru ri riu ni ithu twari irathi anga igiri ndigiririkana yes I think twari irathi igiri riu nona muguko mwe combined riu ni twa combine ri atuika namba na guku 12 twari combine 12 atini riu ri tugicagura cukuru twacagura cukuru ri ni ndirikana ndire ndariganirwo mwarimu ucio wa mathabu okire akiuga atiriri ni tumucenjerie cukuru tondu amwe inyua amwanyu mugucagurite cukuru mutangikinya na marks icio mugiaga. What? I know. Na wewe mwalimu like yo mwalimu witu wa CRE ri muhunjia mwalimu witu wa CRE ri na later on ni okire gutwika our family friend tondu the child my sister mathire cukuru imwe mwalimu watu wa CRE supportaga team ya Chelsea. Kai, you see sasa ni from that time re nona brother shakwa ni matomete ajike ati nyende Manchester. So of course the moment mudu aroka gukura horo wa Chelsea re urona tani, you know, some things are so unnecessary. Guy eno twerago mani to name athaki ya Chelsea hakuhi thukarigago riu akandeithia nake agacoka akaingira marahurirwo riu tahoi wa ira we nithu tugutwika Lampard ko nithu tukuga marahurirwo niki. Yani he used to beat us. Do you understand kira tumohurwo? Because tell me why niere mwana niona dio Chelsea na mathakagira kiharo kiriku at that time the only team I knew team ira yakire ndakire na interest ni Manchester na Odingia kwirire atiriri uyu athakaga left wing aga left back aga midfielder ndwari ginya interested ndakwira Mr. Agiokire ngai mahurwo Chelsea mahurwo howe waira ai tukuhurwo ithuothe tari karibu tumahurire acoke okay ugo ali momoga atiriri because ali morimu umwe agemenyiro niwe wejute ino ginya ciana thare cia kinyaga 7 ogwe jute ogwo ai ciana cia kinyaga 7 mwalimu mwana wa 8 kinya 6 date kafothio kahe ne boruga me murango-ini yani ginya riria kirathi kire hingo he was so harsh unnecessary because agiatwerire wega would have listened
Because there's a teacher wa Kiswahili, he was so nice. Mwalimu ucio ngiraga nginya andu othe ukona gutiri urakoma. Ni mwashanjamuka. Yes, o mundu wothe ni enda guthoma Githweri, o mundu wothe ni enda guteithiriria mwalimu nginya guthoma nove. He uyo kanga ibo mwahingura Bible akakwira muhingure Bible ibuku ritariho ukaperusi uguo mukero othe. Alafu atinda ona ni uratinda ugiethari agakwira simama. Kitabu ya sijui nani iliko namba ngapi ukarigwo. Sasa honestly ndire mwana wa muhunjia ndiciarirwo kundu guthomagwo Bible o tuko o mundu athomaga yake riria twathie Bible study niguo tuonaga mathaa ma guthomerwo Bible nari ati tuge akauga atiriri hingura ibuku tariu take hingura ibuku ria Daniel ukarigwo atiriri riu ni Daniel kana Danido ukauga aya ukathi kuhinga we rogamai indo ndagambia gapeji jwa simama kai kunyua he mani mukuhurwo he tomire cukuru yo nie nginya ni ndamurire twathi gucoka twathi gwika ati kiria twathi kugira living he no atuhuraga uru no menya arimwe aciara-ini mari na nguthire njoru de 8 re de 7 re ngiamba ngiunĩka guoko na kuguru on the left side na ngihona ndathie 8 re ngiunĩka kuguru ringi okuria riu mwarimu wa CRE re hindi mwagiuka akinjuria atiriri what happened niere niona ndio hakiri ciakwa ciariko I can't even recall but I was not interested ni gutinda narrate the same story over and over again mwalimu wa science ni okire ni akuria what happened ni ugire wa mathabu ni okire ni ugire riu niere ngikira he akinjokeria uru akinjira atiriri unaniona kama niko DCI ni atinde agikiuriria ati nikindirekire kuguru and I was like we unge acknowledge tu mguu imevunjika na kwira sorry maundu mau mangi gutinda akinjira ati ka ndireciria we ni DCI atinde akinjuriria ri mguu sini yangu imevunjika tu na sia mtoto wake ama bibi yake riu ni arandehera nguthi ciake ng'ano njoru ndingire brother kwa munene ri abundithagia gutwarithia maithikiri so ngetinio ni kiria ngetinio ni etawado ino ethiurukaga nyororo ikindinia kuguru thibitari haria ndatwarirwo ri ndanjohire na kiria ndanjohire na bandage anjohire na cell tape aigereire bandage akihana cell tape kemake kumaka no of course muthenya waku ho ndiathire cukuru akuohana cell tape niki atiga gutheka ni ndiui o ama ka supplies ni ciathirite I think ni ndiui ilikuwa part kubwa riu aigereire gikiria kibandage kiu riu handu ohe nona kibandage iki mundu ohagwo unika uguo wohagwo nigetha gekate riu handu anjohe uguo athiururukie kuguru ri ohi anjigereire kitangari kiu uguo kibandage kiu akiohana cell tape riu muthenya uyu ngitondu nona the previous day yakuohwo ndiari kuo ngithie the next day cukuru mwalimu no ugire ni gwitua reke anjohoranie uguo reke one kironda agithie agitugeinuka abaito ndakiona ni njohorirwo akinjuria no wekiri uguo mwalimu akiohio the rest is history thoguo noko no thoguo na riu akuohoraga niki some things are so unnecessary. Elegethone. Haya, birori wa Muthingi TV ucio kana hihi mauma mathaa maitu tugacemania weekend yokite makire tukotokereria maundu maingi thie na mbere na gukorwo kiaraniria na ithwe nie iria kwa Getka Kairĩtu ka mathako that Portugal mundu gwitwo Wambui Wanja nginyagia weekend yokite ngai njega na nie ngetwa Bill Hanya guthie have a lovely weekend. Bye bye.